Aumagaritio ni amemba a ODM aria marang'ethanira na thirikari ya Urumwe aria ni hamwe na Winnie Odinga, mwari wa mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga, mwandĩki mũnene mũhagũre Edwin Sifuna ehandĩte atĩ nowe ũthiũ na mwaria wa kĩama gĩkĩ. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Shall I repeat for purpose of record and for all those who can hear us from all corners of this great country? Don't be deluded or cheated. The Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. Sifuna augite ati egũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa kũmũrutũrũra rĩrĩa nyitĩrĩire atĩ rĩrakinyanĩirio mũgarũ na watho ũrĩa ũramataga mwathanĩre wa ODM, na igũrũ rĩa ũguo ndanaheo kanya ga kwĩhatũra thitango iria ciothe aratemanĩirio. This action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination, or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. The war has been declared, a line has been drawn. If you are on our side, you are on our side. If you are on the other side, fight on the other side. But this is not going to stop anytime soon. Mwahuyu wa ODM uroiga ati matua ma kĩama rĩu maratuĩrwo thingira-inĩ wa iregi makiorota mwaho wa mũtongoria wa kĩama Oburu Odinga nĩ kũina rwĩmbo rwa President William Ruto ũrĩa Sifuna na aru nake maroiga ati arenda kũharagania kĩama gĩkĩ. There is a pair in this party which is an axis of evil. They know themselves. I'm not going to mention their name. Who are working day and night to assist William Ruto to wreck this party. We will not allow you. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. Raila did not raise cowards. He did not teach us to run away from hardship or challenges, but to confront them head on. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM, and fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end. Atongoria manyitĩrĩire atĩ mahoterwo mĩcemanio-inĩ ya ũtongoria wa kĩama mekũhũndũkĩra mũingĩ makĩnyitĩrĩra atĩ megũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao kũndũ gũtiganĩte kiumia gĩkĩ makĩroria kĩhunjio kĩao mwena wa Gĩtengera o magĩetagĩrĩra kĩgomano kĩa amemba a kĩama mweri-inĩ ũkĩte nĩguo mang'ethanĩre wega na mwahũrĩa marakuruhania na thingira wa iregi nganja ithire. My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. Ihenya-inĩ rĩa gũthara muoyo wa kĩama kĩa ODM, mĩkururo ya bara nĩrĩkĩtie gũcorwo na rĩu nĩ gũikara thĩ na kwĩrorera nũ ũgũkorwo arĩ wa mbere gũbucia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.